ona muno makuru na riu no twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge no kameme Thacio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri mĩrongo ĩrĩ na igĩrĩ mweri-inĩ wa kanana tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida na maũndũ mothe marĩa me rũgano rwa page 1 ngathĩti ici ciothe ithatũ ngathĩti ya People Daily ngathĩti ya The Standard Odoma na ngathĩti ya Daily Nation ndeto no ĩmwe ndeto ya gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa warĩ Deputy President Gathe Gachagua nĩ ararĩ kũrĩa Amerika gũkũ nĩ kwa araikarĩte kahinda ga ciumia ithathatũ no thutha wa gũikara ciumia cia ithathatũ anga gwatuĩkĩte gũikara mĩeri ĩrĩ nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ ngathĩti ici ciothe nĩ iratarĩria ũrĩa kũrahanaga kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA maũndũ ũrĩa maracokire kũhana hĩndĩ ĩrĩa arĩ na mũthabara wake oimĩte gũkũ JKIA maũndũ ũrĩa mararĩ na drama nene kĩharo-inĩ gĩkĩ andũ nĩ maraitĩkĩte kĩharo-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa tene nĩgetha mamweterere ona angĩ ngaigua atĩ mararaire kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa ndege andũ marokĩte me makiri ona amwe kũrakinyire handũ maragirio gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa airport kũragĩa drama nyingĩ thutha nĩ kũracokire kuonekana njangiri cia kũrĩhwo gĩkĩ kĩũndũ kĩa njangiri gũkorwo ikĩrĩhwo na ikarĩhwo nĩ abithaa mwage thirikari kĩũndũ gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na kuonekana njangiri nĩ kũrambĩtie gũka ndũmĩrĩri rũcinĩ atĩ nĩ irarĩhĩtwo nĩgetha ikorwo igĩthararia maũndũ maya mothe na itharĩkĩre mũtharabara wa Gachagua na maũndũ maya nĩ maracokire kuonekana ngari imwe ciake nĩ irahũrio na mahiga reke njuge macio nĩmo maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ciothe ngathĩti ya The Standard a charged return ngathĩti ya Daily Nation chaotic return nayo ngathĩti ya People Daily noguo ĩroiga Gachagua return a storm in Kenyan politics maũndũ ũrĩa megwĩkwo magĩcenjia gĩsiasa thutha wa Gachagua gũkorwo nĩ acokete gũkũ bũrũri-inĩ nĩ onekanĩte nĩ tawe mũtongoria rĩu kinyi wa mũng'ethanĩro hĩndĩ atararĩ kuo hĩndĩ ararĩ kũrĩa Amerika mũng'ethanĩro nĩ ũronekaga wĩna ũmocuku nĩkĩo ngathĩti ya People Daily ĩroiga yu kĩũndũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩa mĩaki mĩhiũ ya siasa cia mũng'ethanĩro kĩahota gũkorwo gĩgĩcoka koguo maũndũ mothe nĩ macio megiĩ gũcoka gwa Gachagua na no nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard Gachagua rĩu nĩ acokete gũkũ bũrũri thutha wa gũikara kahinda ka mweri ũmwe na ciumia cigana ũna kũrĩa Amerika no ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ndanaingĩra bũrũri-inĩ ta ũrĩa aru nake marabangĩte ndanaingĩra bũrũri-inĩ ta ũrĩa aratake na aru nake mangĩrendire aru nake marabangĩte na nĩ maratindaga makiuga mekwenda maũndũ maya makorwo me ma thayũ marendaga o kwĩra mũtongoria wa kĩama kĩao karibu gũkũ bũrũri-inĩ koguo matirabangĩte maũndũ mangĩ nĩ iya na mbĩtĩka nyingĩ marendaga makorwo mena kĩũndũ kĩrĩa kĩroneka nĩ kĩagĩrĩire gĩa kwĩra mũtongoria wa kĩama kĩao kĩa DCP atĩ nĩ wega agĩcoke gũkũ bũrũri-inĩ no ngathĩti ĩno ĩroiga mĩbango yothe nĩ ĩracokire kũharagana korwo mĩbango nĩ ĩrakinyanĩrĩire Gachagua kũratuĩka angĩroimĩte ndege-inĩ yake atũngio mahũa ma kũmwĩra karibu mũciĩ ona tũirĩtu twĩrĩ tũnini tũthaka tũrekĩrĩte nguo thaka nĩ tũrabangĩtwo tũtũ nĩ tũirĩtu tũrĩa tũrabangĩtwo atĩ Gachagua akiuma ndege-inĩ agĩgĩkinya nĩ egũgĩkorwo akĩnengerwo mahũa ma kũmwĩra karibu mũciĩ no ndeto ĩrĩ nakinyanĩra oho nĩ kũrabangĩtwo atĩ Gachagua akinya nĩ ekũnengerwo gĩtete hihi gĩtete kĩa iria igagatu nĩgetha acoke ahũmbũte iria arĩkia nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrabangĩtwo egũkorwo agĩturia maru nĩgetha ahoerwo na tayari ahunjia kũmũhoera nĩ marakinyĩte tene kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa JKIA aya nĩ ahunjia mareharĩrĩirie nĩgetha magĩkorwo makĩmũigĩrĩra moko arĩkia macio mothe mũbango ũrarĩ atĩ Gachagua nĩ angĩracokire kwarĩrĩria arũmĩrĩri ake acoke oime kĩharo-inĩ kĩa ndege ena mũthabara wake wa ngari oke akĩgeithagia andũ barabara-inĩ ciothe na mũthia arĩkĩrĩrie maũndũ maya iharo-inĩ cia Kamũkũnji gũkũ Kamũkũnji grounds nĩ kuo arabangĩirwo gũkorwo arĩ na mũcemanio mũnene wa mũingĩ no ngathĩti ĩno ĩroiga macio mothe matinekĩka maũndũ matinathiĩ ta mũbango maũndũ nĩ maracokire kũharagana na maũndũ nĩ maracokire gũtharara na nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ nĩmo maracokire gũtũma mũbango ũyũ wothe ũharagane wa mbere gũkinya gwake nĩ kũrarĩ na ithagathago nyingĩ mũno na kerĩ nĩ aracokire kũhandĩrwo njangiri nĩgetha maũndũ maya mothe magithio kĩene njangiri ici nĩ iratharĩkĩire andũ ũru mũno na irekaga ũguo ikĩenda andũ mahurunjũke na ikĩenda ũhoro ũyũ wothe wage kĩene toguo ndagweta maya nĩ maũndũ marabangĩtwo rũcinĩ rwa tene andũ aingĩ nĩ maracokire kuonio ruo nĩ macangiri maya angĩ nĩ maraborirwo ona angĩ nĩ maracokire kũgĩa na nguraro nĩ kũratuĩka njangiri ici imwe nĩ irarĩ na ndotono na ingĩ nĩ irarĩ na matharaita na nĩ irarĩ nginya na tũhiũ andĩki nginya ngathĩti ĩno nĩ maratharĩkĩirwo na njangiri ici cia kũrĩhwo nĩ ndoiga nĩ irarĩ na tũhiũ na ngari cia andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno nĩ irahũrirwo na andũ angĩ maracoka kũiywo ona andĩki a mohoro angĩ nĩ maracokire kũgĩa na nguraro marathiĩ thibitarĩ na angĩ maracoka gũte indo ciao cia goro cia kũruta wĩra ũyũ wa wandĩki wa mohoro aira nĩ maroigĩte o mbere rũcinĩ
ati nĩ maronete njangiri cikĩrĩhwo na nduthi cigĩkĩrwo maguta na maũndũ maya marekagwo nĩgetha ciũke itharĩkĩre andũ na coke kũgera ngero o ta ũrĩa maũndũ marakĩonekania mũthenya wa ira. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩonekana abithaa gĩthirikari kuoneka makĩrutania wĩra na njangiri nĩgetha arĩa makoretwo me mwena wa mũng'ethanĩro makorwo magĩteng'erithio na makorwo makĩonio ngangambute. Kĩama kĩa DCP mũthenya wa iyo nĩkĩo oigĩte atĩ mũbango ũyũ wa kũrĩha njangiri wĩho. Kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩkĩo oigĩte maya nĩ maũndũ mabangagwo nĩgetha maũndũ mothe megiĩ gũcoka gwa Gachagua macoke gũtuĩka atĩ nĩ magĩa na ithagathago. Moya mothe marekĩkaga o kũrĩ na guoya atĩ Gachagua ona ahota gũkorwo akĩnyitwo, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩerĩtwo gwatuĩkĩte atĩ Gachagua agĩkinya bũrũri-inĩ agoka nengeretwo moko anyitwo. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrakuĩtwo na ũritũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩarĩtio nĩ Minister wa Interior Kipchumba Murkomen. No oigĩte Gachagua no nginya anyitwo, atĩ kwĩragwo Gachagua nĩ ekũnyitwo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa akoretwo akĩaria enja wa bũrũri. Nĩ oigĩte maũndũ megiĩ ngwatanĩro cia Kenya na ikundi itagĩrĩire, nĩ gwatuĩkaga maũndũ macio nĩ maũndũ ma gũthũkĩria bũrũri witũ, na kwoguo nĩ abatiĩ gũkorwo akĩnyitwo nĩgetha atarĩrie ndeto ici ningĩ makĩria. Na gaũndũ gaka ningĩ no gagĩcokeretwo nĩ abithaa angĩ anene a gĩthirikari. Ona kũrĩ ũguo Murkomen oiga Gachagua nĩ ekũnyitwo, ningĩ nĩ akinyire handũ akĩoneka karathiĩ kwaria mĩgarũka na mĩario ĩno yake. No ngathĩti nĩ ũroiga ona kuonekanĩte katekũnyitwo nĩ ekũnyitwo, katekũnyitwo. Wagagu ũrarĩho na no kũrarĩ na guoya gũkoneka no gwĩkorwo mũbango wa kũmũnyita ũkĩrĩ oho. Cleophas Malala nĩ mũnyinyi wa Gachagua kĩama-inĩ kĩa DCP akĩarĩria mũcemanio barabara-inĩ ya Mombasa Road. Nĩ aroigĩte atĩ mũbango wa kũnyitwo gwa Gachagua ũrarĩ oho, na kũratuĩka atĩ Gachagua ararĩ anyitwo na atwarwo nginyagia kũrĩa wabici nene cia DCI. Malala nĩ aroiga atĩ JKIA mũthenya wa ira nĩ kũrareketio borithi 180 aya marareketio nĩgetha Gachagua agĩkinya makorwo makĩmũnyita, na atĩ ũingĩ wa andũ nĩguo ũratũmĩte ũndũ ũyũ wage gũkinyanĩra, atĩ borithi nĩ marakinyĩra handũ maracũthĩrĩria marona mangĩkĩnyita Gachagua maũndũ mahota gũkorwo magĩthũka. Na Malala aroigaga mũbango ũyũ nĩ ũrarĩho na mũbango ũyũ nĩ ũratigĩrĩirwo atĩ nĩ ũgũkinyanĩra, no maracoka maracũthĩrĩria marona ũingĩ wa andũ na mĩaki ĩrĩa andũ mararĩ nayo, hihi mareciria maũndũ macio mambe gũkorwo nĩ megũtigithio. Gachagua arokĩte na ndege ya Ethiopian Airlines. Ĩno nĩ ndege ĩrakinyĩte kĩaro-inĩ kĩa JKIA, ĩrakinyĩte kĩndũ ta thaa 7 cia mĩaraho na ndege kĩndũ ta 13. Kawaida athii moimagĩra Terminal 1B, no Terminal 1B nĩho haraihũrĩte andũ. Andĩki a mohoro mararĩ haha metereire Gachagua, nĩ hararĩ na hunjia ya ndoiga nĩ mareharĩirie gũkorwo makĩmũhoera. Nĩ hararĩ na ateti, nĩ hararĩ na andũ angĩ kĩhĩri. Aya nĩ andũ arĩa mareyumĩrĩtie rũcinĩ rwa tene makorwo makĩra Gachagua karibu. Ĩno nĩ Terminal 1B. Borithi nĩ marageretie kũingatithia andũ, no nĩ kũrakinyĩrĩra andũ borithi onao mararemwo. Na Gachagua nĩ aracokire gũikara ta ndagĩka 30 atarĩ araumĩra. Ndege nĩ ĩkinyire, andũ nĩ marĩbatiĩ gũkorwo makiumĩra. Gachagua nĩ kũrakinyire ndagĩka 30 atarĩ araumĩra, nĩguo kũratuĩka oro rĩmwe kũracokire kumbũka atĩ Gachagua nĩ kũhũndũra arahũndĩrĩtwo, arerwo ndekumĩra terminal ĩno ndoiga 1B, aracoka gũtuĩka ekumĩra terminal ĩtagwo 1E. Andũ maigua ekumĩra terminal 1E nĩ maracokire kuoya ihenya mateng'erete nginyagia o hau 1E nĩgetha makĩmuone akiumĩra. Gachagua nĩ ũndũ wa gũikara mũno atoimĩrĩte, nĩ kũrambĩrĩirie kũgĩa na wagagu, ona andũ amwe nĩ marambĩrĩirie kuga no gũgĩkorwo nĩ anyitirwo, na wagagu ũyũ nĩ ũrambĩrĩirie gũkinya handũ harĩa hangĩtwo, ti handũ hararĩ hega. Andũ mararĩ na wagagu no okorwo nĩ anyitwo, wagagu ũyũ nĩ ũrathiĩte na mbere na kwĩyũmba na ũgakinya handũ hatararĩ hega. Andũ nĩ marambĩrĩirie manegene na nginya marambĩrĩria gũtindĩkana na borithi. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratũmĩte nginya athii arĩa angĩ makorwo makĩremwo kũingĩra kĩaro-inĩ kĩa ndege. Ciugo irarĩ atĩ Gachagua ndekũnyitwo na Gachagua anyitwo, maũndũ nĩ mangĩrathũkire. Andũ aingĩ nĩguo maroigaga, na wagagu ũyũ nĩ ũrambĩrĩirie gũtuĩka tarĩ mathũgũta, na mathũgũta maya nĩ marambĩrĩirie kũhamba o ũrĩa ndagĩka irathiaga. Kwoguo andũ marathiaga na mbere na wetereri na makarigwo nĩ kĩ gũthire. Kwoguo wagagu ũrambĩrĩirie gũtuĩka mathũgũta maratuĩka inegene rĩrĩa rĩrathiaga rĩkĩyũmbaga. Kũrakinyĩra handũ nginya mĩrango ĩmwe ĩrahingĩtwo, ĩratindĩkwo nginya ĩrahingũka. Borithi hĩndĩ ĩno nĩguo marambĩrĩirie kũheana ndũmĩrĩri na makuga atĩ Gachagua ti mũnyite, no andũ matiretĩkagia. Andũ maronaga borithi karĩ o kĩũndũ maroigaga gĩa kũmaiga oro ũguo matekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no borithi nĩ maragereria gũtarĩria makoiga Gachagua ndanyitĩtwo. Arũmĩrĩri a Gachagua nĩ mararegire gũthamio, nĩ maratindĩkagwo nĩ borithi nĩgetha mehere mũrango-inĩ, no nĩ mararegire harĩa mareragwo mathiĩ nĩ borithi. Nĩ mararegire, borithi marendaga aya arũmĩrĩri a Gachagua moke meherie jamu mũrango-inĩ, mathiĩ handũ hangĩ mategũkorwo makĩrehe ihĩngĩca. Ũririkane kĩharo kĩa ndege nĩ kũndũ gũkoragwo gwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, nĩ kũndũ gũkoragwo kwĩ busy, nĩ kũrĩ andũ angĩ marendaga kũingĩra nĩgetha makiume na mathiĩ thabarĩ ciao. Kwoguo aya arũmĩrĩri a Gachagua nĩ maratindĩkagwo nĩ borithi nĩgetha mathiĩ harĩa matekũrehe ihĩngĩca, no nao mareciragia magĩtindĩkwo nĩ borithi nĩ kweherio mareherio nĩgetha maũndũ hihi ta ma kũnyitwo gwa Gachagua
macoke gutuika ni megwikika nja wa kiharo giki maundu maya mothe marekika ngathiti no raiga ni kuraigitwo thigari iria cietagwo cia turai no thigari ici iraikarite ciroreire gutiri handu ironekanire igititimurana imwe kwa imwe na muingi no na ni kuratuika ati maundu na mangirari mathuku muno makiria korwa rumireri othi Gachagua ni maretekeretio gukorwo makiingira airport aingi kuratuika ni kuhingiririo marahingiririo andu ni marokite na magoka na njira nene muno hingo-ini ngari-ini ni kurari nacio ngari ira ihurite andu naya ni andu marari na marangi make kia DCP no ngari ici ni undu wa uingi wa andu na hihi kuronekana andu ane megwikorwo maringi muno kiaro-ini kia ndege ni kuratuika ni kurakinyira handu borithi maragiria ngari ici gukorwo ikiingira kuria airport ni kurari na uthurimi munene andu magitekirio kuingira aria maretekiritio kuingira kiaro-ini kia ndege maraingiraga mathurimitwo muno na mundu ni aroragio arathie kiaro-ini kia ndege kugira kiake ko wi muthii ugakionania ni mawi muthii kogo maundu maya mothe ni marekagwo gike ti kiundu gikoretwo gikuo kawaida maundu maya marekagwo ni undu wa ithagathago ici ciothe irariho cia gucoka gwa Gachagua kurekagwo uguo tondu he hindi kuronekanite ati gwetekirio arumireri a Gachagua mahota gukorwo makihura na magirie mihango ya kawaida gukoragithia na mbere kiaro-ini giki ki wira muingi kia JKIA no kuratuika andu amwe na warumireri a Gachagua ni maramenyaga maundu ta maya mahota gwikika amwe marathiete airport mathaa ma utuku ni kuratuika ati amwe marathiete utuku gatagati mathaa ma thaa 8 cia utuku ni kuri andu maraingiraga kiharo-ini giki na angi kuratuika ona mararaire kiharo-ini giki momiriirie heho thaa 7 na ndagika 32 hindi ira kurari na wagagu na hindi ira mathuguta na ndindikano irakoretwo ni ciingiha muno Gachagua niguo aronekire agicomoka na andu marakiugereria thutha wa kumuona maroigereria na gikeno andu wake kuratuika hindi maronire Gachagua agiuka ni marahanire kari andu magwatio miaki marahanyuka ona he hindi Gachagua roetwo iguru kindayaya andu ingi maroigaga ati wendi wao nari wa kweheria Gachagua airport ihenya marendaga kumweheria kiharo-ini giki kia ndege ihenya na kungihoteka marendaga kumweheria na ihenya ndi tondu maronaga oria kiharo-ini kia ndege noguo ena ugwati wa kunyitwo Gachagua ona ni aronekanire ni orang'ang'anaga nigetha akorwo akiigwo thi andu maregete nake maita maiganona Gachagua ni aronekaga akigeria kunyitirira govia yake ĩrĩa ĩtagwo ya cowboy ĩno nĩ govia ĩronekaga maita maingĩ no ĩgwe ona kana hihi andũ amwe makĩgeria kũmĩhurĩria na nĩma ũyũ ũrarĩ wa mũkĩri wa wendo no ũrarĩ wa mũkĩri wa wendo ngathĩti ĩno roiga ũrarĩ wa mũkĩri wa gĩthigithanio nginya ona handũ harakinyĩte Gachagua kahana kaya gĩcamũka we mwenewe no na acamũke gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na bata na ũcamũku wake he hĩndĩ ĩkinyaga mũndũ agatiga gũtuĩka mũndũ wake we mwenewe andũ makona ũyũ nĩ mũndũ witũ Gachagua nĩ haha harakinyĩte kwoguo na acamũke kana atige gũcamũka gũtirĩ mũndũ ũrendaga kũmenya andu marari bize kumwamukira na hihi kumugitira na marageragia gukimuonia wendo marageragia kumugitira tondu mareciagia hihi muvango wa kumunyita ukiri oho ona mwe kuratuika ni mararumaga borithi makamwira munyite yagigikorwo mukinyanire gukorwo mugitwa rume nyimbo ni iracokire kugia iguru andu ingi ni maranagirira kiundu gikoretwo gikirwo kia one time Gachagua ona ndanahota kwaria otiga kuoera andu moko iguru kumageithia metho no oraritie nginya muthabara-ini hamwe na atongoria angi aria marakire muthabara-ini uyu wake ngithie na mbere na maria me gatheti-inĩ ĩno ya The Standard na kũrĩa kwa Maridadi Motors ũririkane aya nĩ marenda rĩu gũkũnengereria nduthi ya thitima nĩ kĩndũ kĩega mũno tondũ nĩ gũkũhonokeria ũhũthĩri wa betũrũ andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkaya especially arĩa makoragwo magĩtwarithia nduthi no wathiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors nĩ megũgĩkorwo magĩkũnengereria nduthi ya thitima nĩgetha ũgagĩthondeka baida tondũ ndũrĩthiaga kinyũrĩro kĩa maguta angĩkorwo wĩ investor ona nĩ ũretwo kũrĩa kwa Maridadi Motors ũgũre nduthi ĩnengerwo mũndũ ũrĩa wĩkuaga nayo wĩ ũgacoka ũkanengerwo ciringi 9,500 ũyũ nĩ guarantee ũrĩnengeragwo mbeca icio ro mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũririkane warĩkia maya mothe thutha wa mĩaka 2 ũnengerwo kĩmanjĩka gĩa ciringi 1,100 rĩa 50 nĩ ngũgũtarĩria ndeto icio makĩria gitĩra magego maku ona kĩni gĩaku ũkĩhũthĩra Pepsodent gukinya magego maita merĩ o mũthenya gũtigagĩrĩra magego maku mena ũgima mwega tũmĩra ndawa ya magego ya Pepsodent Herbal gukinya magego maku o rũcinĩ na hwaĩ-inĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wareherwo nĩ Pepsodent gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkenia ihinda rĩrĩ ta kĩrĩa GoTV makuharĩrĩirie GoTV marakwĩra tumefungulia value magũithĩtie thogora wa subscription harĩa rĩu ũrahota kwenjoy Super Sport Football Maisha Magic Plus na cartoons na ciringi 599 tu ũrahihinya *423# ũkĩhe value ũgaikara ũrĩ mũndũ entertained kũmenya maingĩ megiĩ GoTV ikaroha mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ kameme kayo ka mũingĩ
tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, tugacokereria na marĩa me ngathĩti-inĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard no na itacokete ngathĩti-inĩ nĩ ndakonda gweta ndũiga ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ mũtu mwega wa kũruga ngima thaka, ngima ĩna mũcamo mwega, ngima njega tondũ mũtu ũyũ nĩ ũgacĩrithĩtio na minerals ũrũmwe na vitamins, koguo mũndũ arĩa ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium mũndũ ũcio nĩ akoragwo arĩ sawa na mũtu ũyũ ũthĩirwo kana ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City. Aya no endia njorua mũcere wĩtagwo Nice Pure Moya Pishori Grade 1 nĩo metagwo Nice Rice Millers. Mũcere mwega ũcamaga wega no ririkane Nice Rice Millers nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Moya. Namba yao ya thimũ nĩ 0729661667. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ na tũgĩikara o rĩngĩ na ndeto ĩno ya Gachagua gũkorwo nĩ acokete bũrũri-inĩ. Ndaiga maya nĩmo maũndũ marĩa mahetwo ũritũ nĩ ngathĩti ici ciothe. O rĩngĩ Gachagua aikara kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika kahinda ga ciumia ithathatũ. Gũcoka gwake nĩ kaũndũ karaiyũire nganja nĩ tondũ nĩ kwena wagagu wĩgiĩ kũnyitwo gwake, na ndatarĩria maũndũ marĩa mothe mararĩ kuo kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege, maũndũ maya ma drama ĩno nene. No reke twambe tũcokie ũhoro wa njangiri ici irareketio nĩgetha ikorwo ikĩmũtharĩkĩra na hihi nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ magĩa na ndeng'eranio na nĩ magakĩene. Njangiri kũratuĩka ĩraigĩtwo kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege nginya barabara ya Mombasa Road kũrĩa mũthabara wake ũrageraga kũu guothe nĩ kũraigĩtwo macangiri na makaheo wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ mamũtharĩkĩra na hihi ona mamwagithie kanya ga gũkĩaria. Ũndũ ũcio nĩ ũrakinyanĩrire tondũ Gachagua ndanagĩa kanya ga kwarĩria arũmĩrĩri ake. Drama ici irambĩrĩirie o kũrĩa airport, gũkũ airport ya Runa. Gachagua nĩ matongoretio nĩ mũnyinyi wake kĩama-inĩ kĩa DCP Cleophas Malala nĩ marakinyĩra handũ maragirio kũingĩra kũndũ kũmwe gũkũ kĩharo-inĩ kĩa ndege, no thutha wa thigithigi icio ciothe mũthabara wake nĩ ũroimĩte airport no nacoka kũingĩra barabara ya Mombasa Road. Gũkũ nĩkuo njangiri iraigĩtwo ĩrĩa irambĩrĩirie kũhũra ngari na mahiga. Mĩkora ĩno to ngari tu ĩrahũraga, nginya andũ arĩa marathiaga na magũrũ na ahũri angĩ a biacara, andũ mararĩ mĩhang'o yao, aya othe nĩ maracokire gũtũngio ruo, andũ nĩ marahũrirwo na maracoka maraiywo. Gĩthagathago gĩkĩ kũratuĩka nĩ kĩracokire kũhĩrĩria makĩria tondũ hĩndĩ ĩrĩa marakinyire harĩa GM harĩa General Motors, mũthabara ũyũ wa Gachagua nĩ ũrahũrirwo nginyagia tear gas, na nginya haha nĩho andĩki a mohoro amwe maratharĩkĩirwo, angĩ maragĩa nguraro na angĩ marathire thibitarĩ na indo ciao iracoka gũtuĩka nĩ ciaiywo. Andũ aingĩ nĩ maroiga ũrĩa maratharĩkĩirwo na tũhiũ na angĩ onao nĩ maroiga andũ kĩũmbe rĩu tiga ona andũ arĩa me mũthabara-inĩ wa gĩciaca, andũ kĩũmbe nĩ maroiga ũrĩa maracokire kuonio maũndũ maya maruo, na angĩ nĩ maroiga nĩ maiyĩtwo indo ciao, mbeca, thimũ na indo ingĩ ta icio. Ngari imwe cia mũthabara ũyũ wa Gachagua nĩ irahũrirwo, icicio ciothe iraitwo thĩ na ngari ironeka nĩ thũkangie, na andũ amwe nĩ maroiga ũrĩa mahiga maroiragĩra ngari ici tambura ona kũrĩ ũgwati. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria mũthabara ũyũ wa Gachagua nĩ ũracokire kũrũgama hakuhĩ na Airtel, nyũmba ya Airtel o Mombasa Road. Haha nĩho Malala aracokire kwaria na aroiga atĩ mũbango wa kũnyita Gachagua ũrarĩ oho. Nĩ ndatarĩria maũndũ macio mothe. James Gakuya nake MP wa Embakasi North nĩ aroigĩte atĩ mũbangi wa njangiri ici ciothe na mĩbango ĩno ya gũtharĩkĩra Gachagua atĩ mũbangi wa maũndũ maya mothe atararĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Tũgĩtigana na macio ma Gachagua no ririkane Maridadi Motors Sacco nĩ marakwekanya na mweke wa kwĩgithia biacara njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi ici citagwo e-bikes. Nawe mũtwarithia wa nduthi o nawe no ũthiĩ kũrĩa kwa Maridadi Motors wĩingĩre thĩinĩ wa sacco yao makũnengererie nduthi ya thitima nĩgetha ũthondekage baita. Angĩkorwo wĩ mũigithia na no wende gũkorwo ũkĩruta wĩra ũyũ, ũgũre nduthi mamioe mameneane we ũgathondekaga mbeca ciaku oro mweri. Nĩ ndoiga nĩ ngiri kenda na magana matano oro mweri, kahinda ka mĩaka ĩrĩ thutha kĩmanjĩka gĩa ciringi ngiri igana rĩmwe rĩa mĩrongo ĩtano. Hũrĩra Maridadi Motors, namba yao ya thimũ nĩ 0709883333. Gĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard. Rĩu speaker wa bunge nene Moses Wetangula nĩ okĩrĩire President William Ruto mũno na akoiga atĩ mĩario ya President ĩringithanĩtio na ũrĩa hiti yugaga ciana ciayo atĩ nĩ iranunga mbũri na hiti yugaga ũguo atĩ nĩgetha yone ha gũthagumĩria ciana ciayo, atĩ hiti ĩkĩenda kũrĩa ciana ciayo yugaga nĩ iranunga tũbũri na ikaiga nĩ iranunga tũthenge, no nĩ kamweke ĩretha nĩgetha ĩrĩe ciana ciayo. Wetangula aroiga mĩario ya President atĩ bunge nĩ kũndũ kũiyũre ungumania aramĩringithania na kĩũndũ kĩu gĩothe. Wetangula aroigĩte uge wa atĩ bunge nĩ ĩtuĩkĩte nyũmba ya mahaki nĩ mũhuhu oro ũguo tondũ gũtirĩ ũira ũreketio, atĩ gũtirĩ wĩra wĩkio ũrĩa ũtemanĩtio nĩgetha maũndũ maya macoke gũtuĩka nĩ manyitirwo nĩ ũira. Aroiga gĩkĩ no kĩũndũ kĩa andũ maranĩrĩra oro ũguo gũtarĩ na ũira maronania. Wetangula ararĩtie mĩario na gĩtongoria mũcemanio wa MPs nĩ mathiĩte mũcemanio wa ũtongoria kũrĩa mwena wa Mombatha, na MPs mathiĩte Mombatha gwĩcokanĩrĩria thutha wa gwĩkĩrio mĩaki mĩhiũ nĩ President William Ruto na Raila Odinga. Nĩ marokagĩrĩrwo makerwo atĩ nĩ matuĩte bunge ngurunga ya mĩito. President
Nĩ aroigĩte atĩ nĩ gũthũkĩte mũno, arakinyĩra handũ areta Senate soko huru na aroiga atĩ nginya kamĩtĩ-inĩ cia bunge nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩamũrwo arĩa maretirwo welfare officers atĩ aya nĩ andũ a kũgĩraga mahaki, na aroiga he mũndũ wagĩrĩte ihaki rĩa ciringi mirioni 10 nĩgetha kũhĩtũkio watho wa kũgiria ũthambia kana ũhorania wa mbeca. Senators na MPs nao nĩ macokeirie president mĩakio yake mbere magokerera mĩario yake na magacoka kũregana na maũndũ maya atĩ ungumania nĩ ũkoretwo wĩ nyũmba-inĩ cia icirĩro, na magacoka makera president agwete andũ arĩa moete mahaki angĩgĩkorwo meho tondu nima president aroigite ena intel. No MPs na senators maroiga matigwetekera gukorwo magithukirio ritwa ro uguo angĩkorwo hena ũira nĩ ũbatiĩ gukorwo gĩtemanio. No tũrĩ o hau gũtirĩ nganja ciĩho atĩ ngwatanĩro ya thirikari nene na mbunge rĩu nĩ ĩgĩte na igeca nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe megiĩ ngukumio. Ĩno nĩ mbunge ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa mothe president arenda, ona matikoretwo makĩũria ciũria. No ngathĩti ĩno raiga kaũndũ gaka ka ngukumio iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mbunge, gaka nĩ kaũndũ karehete igeca harĩ ngwatanĩro ĩno ya mũtongoria wa bũrũri na rũhonge rũrũ rwa mbunge. Ona mũingĩ wa bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩũkĩrĩra mbunge, na mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ mbunge nĩ yateire wĩra wayo na hinya wayo wa ũrori wa gĩthirikari, tondũ mbunge nĩ yacokire kũhana kayagũrũ na yendia mũgambo kũrĩ thirikari. President nĩ agwetete ũhoro wa ngukumio ya MPs mbere egũkũ Nairobi mũcemanio acemanĩtie na onjoria arĩa metagwo private sector. No kĩrĩa gĩacokire gũtuĩka mwaki mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩ na mũcemanio wa mbunge kama kĩa UDA na ODM, tondũ hĩndĩ ĩyo president manyitanĩire na Raila Odinga nĩ macokire gũtarũranga MPs na makĩmokĩrĩra wega nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma ngukumio. Ũndũ gwakinyĩte nginya MPs amwe nĩ ũndũ wa mathũgũta makiumũrũrũka magĩthiĩ, angĩ makĩmoigĩrĩria na angĩ makĩrega kũrĩa irio cia thutha wa mũcemanio. Thutha wa mũcemanio nĩ makoragwo magĩtĩrwo tũcebecebe, no amwe nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa mathũgũta moimire magĩthiĩ. MP wa Ugenya David Ochieng nĩ aroiga president William Ruto nĩ kũmakua aramakua na ũhũthũ. Nĩ aroiga mekĩte maũndũ marĩa mothe president akoretwo akĩmera meke. Ũyũ MP nĩ aroiga atĩ president nĩ twamũhĩtũkĩirie finance bill, koguo ti mũingĩ wahĩtũkagĩrio. MP aroiga mahĩtũkĩirie president finance bill. Oho Ochieng nĩ aroiga nĩ mahĩtũkĩirie president watho wa magoti megiĩ nyũmba, magĩcoka makĩhĩtũkĩria president maũndũ megiĩ SHA. Maũndũ maya maroiga nĩ president mahĩtũkagĩria. Joyfrey Wadeto MP wa Teto nake nĩ aroiga atĩ meta MPs rĩu nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtiga kwĩneana kũrĩ thirikari na kũiga mbunge nĩ ĩbatiĩ rĩu kũgĩa na kĩrũgamo kĩayo, atĩ mbunge nĩ ĩbatiĩ gũtiga gũkorwo ĩrĩ kwaya ya president. Koguo nĩ maroĩ mbunge nĩ kwaya ya president, maroiga mabatiĩ gũtiga gũkorwo me kwaya ya president. No ũrĩa kũrĩ mũingĩ nĩ wagire mwĩhoko na MPs, nĩ kuona MPs nĩ andũ matehotete, nĩ andũ matoĩ wĩra wao, nĩ andũ mathiaga gwĩka o ũrĩa merwo meke nĩ thirikari. Koguo mũingĩ nĩ ũkoretwo ũkiuga atĩ wetereire ihinda rĩkinye MPs aya othe mahũthwo icuti mainũkĩtio na nja. Ngathĩti ya The Nation maũndũ macio mothe magũcoka gwa Gachagua nĩ maũndũ maratarĩrio. Ndeto ya gũcoka gwake kuma kũrĩa Amerika ĩgatarĩrio wega, ndikũingĩra ũhoro ũcio. Ũhoro ũyũ wothe wa ithagathago iria ũronekanĩte kĩharo-inĩ kĩa ndege ũrĩa aracokire gũtharĩkĩrwo nĩ macangiri, no maya mothe nĩ maũndũ maratuonia atĩ Gachagua rĩu nĩ eyumĩrĩtie ta mũtongoria kinyi wa mũng'ethanĩro. Gũtirĩ mũndũ wonete ndeto ta ĩno, no nĩ Gachagua rĩu nĩ akinyanĩire kĩrũgamo kĩrĩa kĩngĩtwo nĩ kĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Mũtaaramu wa gĩsiasa ũretwo Gaspar Odhiambo aroiga nĩ political folly kana nĩ ũrimũ wa gĩsiasa, angĩgĩkorwo nginyagia thaa ici ũguo he mũndũ ũreciria atĩ Gachagua ũrĩa wĩho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Gachagua ũrĩa wahagũrĩtwo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president. Gachagua mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti na Gachagua ũrĩa warutĩtwo gĩtĩ-inĩ. Na Odhiambo nĩ aroiga atĩ Gachagua rĩu nĩ atuĩkĩte nginya kĩrĩa kĩngĩtwo presidential material, aretwo wild card. Nĩ mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka no acokanĩrĩria mũng'ethanĩro na acoke gũteng'erithia president William Ruto tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No na arĩa mamũhagũrĩte, arĩa mamũingatithĩtie mationete kĩũndũ ta gĩkĩ. Itanya rĩao rĩarĩ kũmũnina, ona nĩ kweragwo atĩ arutwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president nĩ athira. Ona amwe nĩ moigĩte atĩ ciumia igĩrĩ igĩthira maũndũ make magakorwo nĩ matoga, no kumbe mathondekire kĩnyamũ rĩu maremetwo nĩ kũhingĩra. Gachagua ona hĩndĩ atanarĩ kwĩndĩra Amerika mũng'ethanĩro nĩ ũronekaga nĩ ũmũcete. Ũguo nĩguo mũtongoria amenyagwo, hĩndĩ ĩrĩa ehera maũndũ mationekaga magĩthiĩ ta kawaida. No na kũrĩ ũguo andũ a gĩthirikari arĩa me hakuhĩ mũno na president William Ruto maroiga atĩ Gachagua ndarĩ ũndũ wahana. Kipchumba Murkomen aroiga Gachagua nĩ overrated, na Murkomen aroiga Gachagua nĩ security threat. Akaria mĩario mĩingĩ ya kuga Gachagua nĩ mũndũ mũcokereru na maũndũ macio mangĩ mothe. Oscar Sudi nake aroiga atĩ Gachagua nĩ gatuo ũguo karahĩtũka, na Sudi aroiga atĩ mambĩka kambĩini yao mwaka wa 2027 atĩ Gachagua kaingĩra marima ma njega nĩ ũndũ wa kũmaka. Ũndũ ũyũ no ũcokeretwo rũingĩ nĩ deputy president Kithure Kindiki. No ũngĩona mũndũ ũrarĩrĩrio nĩ abithothi a gĩthirikari, akarĩrĩrio mũciĩ, akarĩrĩrio hĩndĩ atarĩ mũciĩ, mũndũ ũcio menya ti kahũtha. Na Gachagua ngathĩti nĩ ĩragĩtarĩria ũrĩa rĩu kĩrũgamo gĩkĩ gĩake gĩcokete kũmuonania ta mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũkinyia hau. No ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria gĩcanjama gĩa gĩthibitarĩ kĩberi, thibitarĩ yatiganĩirio, thibitarĩ ĩtahũthĩkaga, ũrĩa yatũmĩirwo ciringi mirioni 20 nĩ SHA.
eno nä nyandikwa Health Center West Kamagaku Ward kå Homa Bay County thibitarä tå irä kä beri mä aka 10 no cia iracoka kå mä tå mä ra ciringi 20 na magä tå ma ciringi milioni 20 maraigaga thibitarä ĩno nä ĩkomagwo. Ngathĩti ĩno ĩrathiĩ kũrora nĩ amakomaga thibitarĩ ĩno ĩrakora ng'ombe ĩkomete hau nyeki-inĩ okorwo nĩ ĩratũmĩirwo ciringi milioni 20. Ũguo nĩguo kũrĩ. Na ririkana na Extra